Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira gutwana na ithui thiini wa tabarĩra ya kwibanga hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ ko nĩ hĩndĩ wanyitĩrĩra na ithui nĩ ngwenda gũcokia na thutha ngwĩre harĩa twambĩrĩirie mũthenya ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgũrani wa Mũgĩkũyũ. Nĩ twathomithio twerwo ũgũrani wa Mũgĩkũyũ wĩ matĩna matatũ. Twathoma itĩna rĩa mbere rĩtagwo njũrio, na itĩna rĩa kerĩ nĩ kuracia, na itĩna rĩa gũthiĩ nĩyo ngurario, na no tũthiaga tũgatinia kĩande. No ũcio nĩguo ũhiki wa Mũgĩkũyũ. Ndĩna ciũria nyingĩ mũno thiĩte na mbere ũkorwo ngĩũrio, na tũgũthiĩ na mbere tũgĩcokia ciũria ciaku tondũ kahinda-inĩ gaka nĩko tũrathiĩ na mbere tũkĩamũkĩra ciũria ciaku. Na ikorwo wĩna kiũria ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria kĩgiĩ ũgũrani wa Mũgĩkũyũ, rĩngĩ hena kiũria wĩyũragia, rĩngĩ ndũrĩ wambia kuracia, no wenda kũmenya mũtaratara ũkorwo ũkĩhũthĩra, kwĩna namba citũ cikũhĩtũka thĩinĩ wa screen yaku ũkorwo ũgĩtũhũra, na gũkorwo ũgĩthoma message iria na mbere ũkorwo ũgĩndũmĩra nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na njĩra ĩrĩa yerekereire. No na tũgĩkaga ũguo rĩ, ndingĩenda nduĩke atĩ nĩ ngũgũtiga itakũhete mbeca. Na tondũ ndĩrenda gũkũhe mbeca rĩ, na nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria rĩ, na rĩrĩ nĩ itũna rĩa mũthia ya gũkũria kiũria gĩkĩ. Ngwenda ndakũria kiũria gĩkĩ ũtũme SMS nyingĩ nĩgetha ngorwo ngĩgũthura wĩ mũhotani kahinda gatarĩ kũnene. Na ndĩrakũria kiũria kĩhũthũ mũthenya ũmũthĩ. Kiũria kĩrĩa ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mamu wa baba rĩ, tũmwĩtaga atĩa? Ũguo nĩ ũkũria atĩrĩrĩ, mamu wa baba wanyu rĩ, ũngĩmwĩta atĩa? A, no mwĩte mwarimũ, B, no mwĩte cũcũ. Na gũcokera kiũria rĩngĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩnyita, nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya. Mami ũrĩa ũciarĩte baba wanyu rĩ, ũngĩmwĩta atĩa? No mwĩte mwarimũ, no mwĩte cũcũ. Angĩkorwo wĩna anja ũndũ ũgũtũma kũrĩ SMS-inĩ ya Kameme kana Facebook kana kũ, ũgũtũma kũrĩ 40086 tondũ hau nĩho ndĩkorwo ngĩthura mũhotani. Atĩ ũgũtũma anja yaku kũrĩ ũ? Kuri 40086 na kiũria ũrĩa gĩgũcokererie mamu wa baba rĩ, tũmwĩtaga atĩa? Anja yaku tũme kuri 400. Hihi nĩ ũkũmahe kahinti nĩgetha tũthiĩ na mbere? Ni ũcio rĩ, nĩ grandmother. Ũcio nĩ grandmother. Thank you so much. Na nĩ njũĩ mũrori wakwa ĩkorwo nĩ wakorwo ũkĩmenya grandmother na gĩkũ tũmwĩtaga atĩa. Thiĩ na mbere gũtũmĩra anja ya kiũria kĩu kuri 40086 na rĩu nĩ tũrĩtĩna rĩa mũthia ũrĩa gũtũma maita maingĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ndorete ũkorwo ngĩthura mũhotani, koguo ũrĩa gũtũma maita maingĩ noguo ũkorwo ina kanya ũkorwo ũkĩhotana ngiri ciaku 5 na ngiuma haha nĩ ũkorwo kũnengera ngiri ciaku 5 nĩgetha wĩbange na thigũkũ njega. Tũgĩcokereria rĩ, nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrora ciũria cia mũrori, na mũrori wakwa rĩu nĩ ngwenda ũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩrĩa tũkorwo tũgĩkĩrĩrwo screen-inĩ itũ harĩa ũguo, nĩgetha ũkorwo ũkĩhũra namba icio, na namba SMS nĩ 21182 na nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ngĩhutia imwe cia iria ũkoretwo ũgĩtũmĩra. Nĩ ngwenda kwamba gũtambũra andũ mamwe mĩtambo-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya. Ndĩona mwena wa Facebook nĩ ngwenda gũtambũra mũndũ ũgwĩtagwo Samuel Kamonjo, ndakuona Gradish, ndakuona mĩtambo-inĩ Ruso Wacege, nĩ ndĩramona me mĩtambo-inĩ. Nĩ ngwenda ningĩ kũhutia mwena wa Kameme nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya. Ngenya furniture nĩ ndĩrakuona mĩtambo-inĩ, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Mwangi wa Magoshi, thank you so much, gacokia ngatho. Peter Bogwa, thank you. Na rothe me mĩtambo-inĩ. Bruno, thank you, God bless you. Nĩ tondũ wa ciũria mũrathiĩ na mbere ũkorwo mũgĩtũria, na tũgũthiĩ na mbere ũkorwo tũkĩhutia imwe cia iria mũrathiĩ na mbere ũkorwo mũgĩtũria. Nĩgetha tũcoke thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya ũmũthĩ, nĩ wega na ĩkorwo ĩna kĩũrio thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook. No tũtũmĩre ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 21182, na ningĩ no thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #kwibanga. Ningĩ no thĩinĩ wa fan page yakwa ni Ngũgĩ wa Karanja MC, ũkorwo ũgĩkĩra kiuria gĩakwa na nja hau ko tũgĩthiĩ na mbere ũkorwo tũgĩtwarana. Ndateng'era mũno hau. Tũgĩcokereria rĩ, nĩ ngwenda ngorwo ngĩhutia imwe cia ciũria iria tũrakorwo tũkĩũria. Mami rĩ, ndahikĩte na nĩ arĩkirie gũkua. Hihi rĩ, tũngĩracĩria ũ? Wa mbere nyambe na ni ndambũre andũ acio ndĩrona hau. Hena Njogu arĩ Mũrumbucarĩ kũrĩa Naivasha. Ndagĩtarĩ wĩtagwo Baria. He mũthuri wĩ kũrĩa Kĩrũgũya twetaga Kamlesh. Andũ acio othe ndĩmere no maikare o mĩtambo-inĩ. Angĩ nĩ namba maranjĩtia. Ndĩrona mandĩkĩte. Nĩ tũĩ mahĩtũkĩrĩkĩrĩria. No tareke nyambe ngũrie kĩũria ũtanamba gũkũra ciũria, ũtanamba gũcokia kiugo gĩakwa. Ũhoro wa kũgũrana na kwendia nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ serious atĩ ũngĩaga gwĩka no ũkũrehere kĩũndũ. Akorwo harĩ andũ maku, reke nyambe ngwĩre. He maũndũ merĩ kana njuge na njĩra ĩrĩa andũ makũnyitanagia tondũ nĩ mathomire mũno. Mũgĩkũyũ sakramenti igĩrĩ cia hinya mũno: kũrua na kũgũrana. Na hau nĩho hambagĩrĩria kũnyitwo nĩ kĩrumi, thahu na mĩgiro. Kũrua na kũgũrana. Ũngĩaga gwĩka maũndũ macio ũrĩa magĩrĩire, rĩu mũndũ wa Karanja nĩ ũrona kĩhĩ kĩgũrũki. Nĩ hinya ũkũrĩa cunguri. By the way, ndĩrona kĩhĩ kĩgũrũku. Gĩtakĩingĩrĩte mũtaratara-inĩ. Okay. Koguo mathĩna marĩa maingĩ ũrona family ciĩna mo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgũrani na kũracia. Ĩni. Na rĩu rĩ, ũguo ũrauga rĩ, mamu wanyu angĩkorwo ndagũrĩtwo,
umenye mutingiria indo cia aria nyukwa kana thoguo ndangĩkĩrĩa indo angĩkorwo mamu wanyu nĩ akuire ndangĩrĩa indo cia airĩtu ake tondũ ndiramenya ũcio ũroria kana anoria kĩũria atĩrĩrĩ mamu wao arĩ single na nĩ ciana ciake cibatiĩ kũmũtwarĩra rũracio na angĩkorwo ndahikĩte rĩ mwanake ũyũ ũramũhikia abatiĩ gũtwarĩra kũracia ũgĩkorwo nyina ndakĩracirie. Wa mbere mwanake ũrĩa ũroka kũgũra mwarĩ rĩ ndangĩgũra mwarĩ na agũre nyina. Wa mbere nĩ mwamũhinyĩrĩria na ti ũndũire witũ. Kwagĩrĩirwo mambe mathi magũre nyina aya airĩtu acio kana andũ a nyũmba ĩyo yao mambe mathi magũre nyina kwĩ gukawe kana gũkĩrĩ kwĩ mamawe mũrũ wa nyina na nyina mathi mamũgũre nĩguo moke metĩkĩrie mwanake ũrĩa oke aracie rĩu. No mwanake ũrĩa ndangĩũka kũracĩria mũirĩtu ũyũ angĩkorwo nyina ndagũrĩtwo nĩ mambe mebange mwanake angiuga nĩ agũka matigateng'ere mambe mathi kwa mamawe mambe mathi na matikauge ũrĩa andũ rĩu marauga atĩrĩrĩ makanyita kiugo kĩrĩa kĩragwo ciumaga ũthoni ũyũ irorete ũrĩa ũngĩ magakiuga nĩ okay arehe indo iria ciothe akũrehe nĩ tũkuoya tũthiĩ tũtware hau nĩho ngoma ingĩragĩra gatagatĩ. Haya nĩ wega koguo ũcio ambĩathia hwekerera kwĩ mamawe nĩgetha ũcio thi na mbere na mũrori wakwa nĩ twĩtĩrĩre thimũ yaku kũrũkĩranĩria na ithuĩ kwĩtũkĩra namba ciitũ cia thimũ nĩ njũĩ tũkorwo tũgĩkĩrwo namba ciitũ cia thimũ thĩinĩ wa screen nĩgetha tũthi na mbere no tũgĩkagĩrwo namba cia thimũ hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ no kai hena ngũgĩgeithia kĩgoci ũmwĩra ũtarani wake nĩ mwega ũcio etagwo Makendi kwa mena wa Embu Kwibanga no ũracie na ũgurarie the same day etagwo Moses kuma mena wa Zima ndũngĩracia no ũgurarie no nĩ njugire atĩrĩrĩ he maũndũ mamwe rĩu tũrũgagĩrĩra kana tũgetĩkĩra mekwo mũthenya ũmwe maita merĩ nĩ ũndũ wa distance kana nĩ ũndũ wa kũrĩa mũrathi mauma Mombatha mũgathiĩ Busia na kũrĩa kũngĩ ndauga atĩrĩrĩ mũngĩkinya atĩ no mũracie na mũgurarie mũngĩtonya nyũmba mwagĩrĩirwo nĩ kũingatwo mume nginya nja. Good. Nĩkĩo tamba tuoye thimũ ya kuria kuma mena wa Mombasa. Hello. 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 Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũkuga atĩa kuria? Indi na ũru. Mombasa kwerwo atĩa? Mombasa no ũrugarĩ mũingĩ. Tũrie kĩũria gĩaku nĩgetha tũte gũcokia. Ni ngũragia atĩrĩrĩ. Ngũragia kana nĩ kũrĩ mbũri ya gũkĩria nyondo. Haya, thank you. Asante sana, thank you. Nitũgacokia ngatho cia mnyake nĩtũgũcokia. Hello. Kuna swali? Yes. Ndenda kũria atĩrĩrĩ. Niĩ mami nĩ akuire. Tamba ũtwĩre wĩtagwo atĩa nĩgetha tũkũmenye. Tagwo Mwangi. Kuma kũ? We. Haya, mami nĩ akuire. Mami nĩ akuire na ndahikĩte arĩ o kwa nyina na niĩ ndĩrenda kũgũrana ngoria ingĩhũthĩra i process irĩkũ tondũ rĩu nĩ nyambĩte kũrũgamia nĩ ndĩthitangĩte no ndikĩrĩte makĩria hau. Okay. Thank you, asante sana. Kĩũria kĩu nĩtũkorwo tũgĩcokia. Haya, nĩkĩ tuoye Wanjirũ. Wanjirũ, wĩ mwega? Hello. Haya, thank you. Wanjikũ nĩ amba gũthiĩ. Haya, thank you. Nĩ njũri tũkorwo tũkĩhutia ciũria icio. Kĩa mbere rĩ nĩ kũrĩ mbũri ĩyo ya gũkĩria kĩ? Gũkĩria nyondo. Angĩkorwo mũirĩtu wakĩgũrĩte hana ũguo nĩ wakinya handũ wathi watuĩka nĩ ũkũmũcokia he mbũri ti kũrorete mũthuri ũcio wa Mombatha mbũri ĩyo ĩho na no nginya ũngĩtio na no nginya ũmĩrute. Harĩ ũyũ ũngĩ ũrauga nĩ enda gũthiĩ kũgũrana na nyina ndarĩ mũgũre ndarĩ mũndũ ũmũhingĩire ndarĩ mũndũ ũmũhingĩire gũthiĩ kũgũrana ũthoni wake tiguo wa nyina tondũ harĩ andũ maracuherera hau mwanake ndahingagĩrwo nĩ mũndũ airĩtu nĩo mahingagĩrwo. Tarĩu niĩ no ngũrane ndĩkie mbere ya baba atĩrĩrĩ ũthoni wa baba okay no ũgũrane na ũrekie ũthoni wa baba wanyu rĩ atakĩrĩ guo waku we ũgũranĩte Busia baba wanyu akagũrana Mũrang'a no ũrĩa gũthiaga nĩ itĩo mũndũ ekaga agatigĩrĩra agakiuga reke ndindĩkĩrĩrie baba arekie ũkamwĩka gĩtĩo kĩu tondũ nĩ thoguo no ndarĩ kĩndũ akũhingĩire ona ũthoni wake
na waku utiganite ta thĩ na igũrũ kĩndũ kĩrĩa arĩa mahinganagira nĩ airĩtu tondu indo icio cirareherwo mũndũ ũmwe. Okay, mũirĩtu mahinganagira atia? Mahinganagira ũrĩa mũkũrũ no nginya hingũrĩre ũyũ mũnini athĩnje ngoima na koti mũhiku no aheo ngoima nĩ ithe erwo ndakũnengera ngoima ĩno ũhingũrĩre arĩa nyũkwa ndenda kũrĩa indo ciao oke arute ngoima ĩyo marĩanĩre ahingũrĩre ĩrongorerio kũhingũrĩra kĩ aya angĩ rĩu angĩruta ngoima ĩyo na ĩrĩanĩrwo ona konda kũracia kana akoti mũhiku aya angĩ othe gũtirĩ ũndũ matangĩka tondu ũrĩa mũkũrũ ahingũragĩra aya angĩ othe. Nĩ wega mũno na mũrori wakwa nĩ ngũhoka no ũrathiĩ na mbere no tũgũthiĩ na mbere ũkorwo tũhũrĩre thimũ kahinda-inĩ gaka nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩcokia ciũria ciaku ũngĩthiĩ na mbere kuongerera ciũria ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũtũmĩra. Herũ Kameme, niĩ ndahikĩtie mũirĩtu na kũhanda ithĩgĩ nĩ twatiganire na ngĩoya ciana igĩrĩ cia airĩtu rĩu ndĩ na mũtumia ũngĩ njirai batiĩ kuoya makinya marĩkũ? Ate mahikanĩtie na mũirĩtu ũngĩ na akĩhanda ithĩgĩ na nĩ twatiganire na ngĩoya ciana igĩrĩ cia airĩtu iria ngwĩciria maciarĩte na mũirĩtu ũcio. Rĩu akoria kĩ? Akoria atĩrĩrĩ rĩu rĩ ngwĩka atĩa ingĩrũmĩra makinya marĩkũ? No ciana icio no ciake icio ndarĩ ũndũ koguo ndakĩracirie nyina tondũ akĩna ciana ciake ona angĩkorwo nĩ makĩhĩtanire na nyina rĩ amenye ciana icio akorwo nĩ cia airĩtu ndakendia tondũ no nginya akagũra nyina na akorwo nĩ cianake amenye no agacigũranĩra no nĩ wega athiĩ atware indo tondũ mũndũ ũrĩa mahĩtanirie rĩ nĩ mũka ti aciari andũ nĩ maratukania andũ icio akorwo mwahĩtania na mũtumia waku umenye mutitanĩtie na aciari ake acio mahe gĩtĩo. Hau nĩ haritũha. Mũirĩtu aciarĩire kwao na ndahikĩte rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũruta mbũri ya mĩruru? Ndagĩrĩirwo na ũhoro ũcio nĩ ũrahĩngĩca andũ mũno. Waruta atĩa mbũri ya mĩruru ũngĩcoka ũciare ũngĩ kũu tena ũrute ĩngĩ ũgũtinda ũguo? Angĩkorwo wĩ kwanyu rĩ ũrahatĩra mĩruru na mũndũ nĩ kũhatĩrwo hatagĩrwo mĩruru koguo mũirĩtu ũrahika no waruta tena mũrĩe o inyuĩ. Haya ena ngũcia gĩkĩ no wakorokio mũirĩtu wa mũico no atinie kĩande mbere ya airĩtu arĩa akũrũ iga kĩu tingĩhoteteka angĩhingũrĩrwo nĩ ũrĩa mũkũrũ no atinie kĩande. Haya mwanake angĩahandire ithĩgĩ macoke matigane na mũirĩtu gwathiaga atĩa? Hau no harĩa njũrio-inĩ hau hatirĩ ũndũ mũnene na hatirĩ ũthoni ambĩrĩirie tondu ngwĩrio thoni wambagĩrĩrio mwaruta mwatĩ na harika mũkaingĩra thoni-inĩ koguo akorwo no ithĩgĩ rĩ matikiuma harĩa njũrio-inĩ nĩ kũhĩngĩcana kwahĩngĩcana ona nĩ kĩa gũthiĩ atware agĩrĩ. Hena ngwĩciria hena mũndũ nĩ comment yariga atĩrĩrĩ mũtumia ũkuithĩtie mũrũme no agurarie na atinie kĩande na mwana ũrĩa ũtuĩtwo mũrũme kweri? Ĩni koguo mwana ũcio hau as a symbol hatirĩ na thĩna nĩ symbol hau ya kuonania ũcio nĩwe. Mũtumia angĩkorwo ti mũgũre no athĩnje tagwo Susan kwa mwena wa Kayole? No anengerwo ngoima na athĩnje ahingũrĩre airĩtu acio angĩ me thutha wake na ndinamenya arauga ũhoro wa gũthĩnja kĩ kana gũthĩnja nĩkĩ no angĩkorwo nĩ kũhingũrĩra aya angĩ no akorwo ti mũhiku no athĩnje. Hena mũndũ ũrĩa kiuria kĩega mũno haha ngĩgũra na ndetirio mori igĩrĩ ta ngiri 10 rĩu morire nda ngiri 50 ngwĩtia cigana? Ũgwĩtia ũrĩa rauma angĩkorwo nĩ morire ũgwĩtia kũringana na ihinda rĩrĩ engiuma mbeca cigana no akorwo wetirie ĩmwe gwĩtie ĩmwe ndũgetie igĩrĩ. Okay no tũgũthiĩ na mbere tũgĩcokia ciũria ke tuoye thimũ ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũkĩiguithania. Hello rĩu niĩ nĩ ndahikĩte. Haya twĩre wĩtagwo atĩa na umĩte kũ? Niĩ njĩtagwo Susan kuma Nyaga. Mũndũ ũrĩa wahikĩtie arehete soda gwitũ. Soda theri? Arehe soda rĩrĩa anyingatire ndarĩ mũritũ na ndagĩrire mwana ũcio gwitũ mũciĩ. Rĩu hingo ĩrĩa ndagĩrire mwana baba nĩ atũmire athuri kwa mũndũ ũcio akĩũrio ũhoro wakwa akiuga we ndanjũĩ na ndarĩ na ũthoni gwitũ na kiugo na ndoĩ baba mbere ya athuri. Kĩũria gĩaku? Rĩu ciana ciakwa nĩ ng'ima na hena ndagĩire mũirĩtu ike na rĩu ndendaga gũthiĩ kwĩgũra niĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Okay nĩ wega thengiũ.
Asante sana. Ucio no soda cio iro ni tugucokeria nigetha ucokoro cokia kiuria kiu. Hello. We mwega? Kamuno. Witagwo atena we mwena uriku? Niji tawo kanyona tikayore. Tuurie kiuria giaku. Uragia piriri. Ari mami do timoku. Mami tole moku no dara kuio. Ni no ndatie. Thank you, asante. Kiuria kiu ni twanyita wega mamu ao ni muhiku no ndaracirio. Reke twambe tucokerie mutumia uria no soda cia twarirwo egwika atia na enda kwigura. Koguo takire undu mekete. Gutiri uthoni. Ni athia kahoe kirathimo. Ti egura. Ucio ndeguthi kwigura. Ndangithi kwigura. Ni athia kahoe kirathimo. Ucio ndari muhiku. Nake mwiritu wake akendiete tondu mwiritu agoragwo ta nyina. Uria kwirwo ni ithe. Akwendio ta mwiritu mugikuyu. Okay. Athia yo kirathimo. Akwendia mwiritu ta mwiritu mugikuyu uria agoragwo. Okay, mwanake uyu nake aroria mamire mamu wao ri ndaguritwo. Na tondu ndaguritwo ri hihi we no athia aracie. Mamu wao akonda aguritwo ri ndari mundu amuhingire ne ngugite haria mbere uthoni wa baba wao uthoni wa nyina tiguo wa mwanake ni athie akaracie tondu wahota guthiwirwo ni muthoni gwa atiriri ni ndenda kuria indo ciakwa niyo na ni ngurire ndungithi kwira muthoni gwa nie ndigikuhe indo no baba ndaguranite na kuria ndagurite mami agukuria ithuĩ tutire na uthoni na baba wanyu twina uthoni nawe koguo no nginya ugurane ndugeterere ati kuga ati baba ekire kana baba ndarieka no jathi na bekoro ngikoro kiuria ciuria ciaku mwiritu utari muhiku ni arathimagirwo ciana ciake ikagorwo atia ngwĩciria nĩ watariria abatie kurokero Mũgĩkũyũ. Mume wangu alikufa baada tu ya kwenda kujua nyumbani. Nitatenda aje na ni hatua gani nitafuata? Ucio ndari undu angika tondu angikorwo no kumenya amenyire muciiri no uthoni ndwakiriho riu we ni ikare kuringana na ihinda ndio kana na ciana kana niki tondu auga mume wangu nikio ka mena ciana angikorwo mena ciana amenye we no nginya akahoe kirathimo tondu wa ciana icio arathimwo we na arathimirwo ciana ciake. Haya hena kiritu na ngũria atiriri father in law angikorwo taguranite na ndina mwiritu wake ndirenda kumuraciri ngika atia gutuike ati riu ni ndi ngugo wa kanja ndirenda kwendia na ndi ndaracia ni ngwika atia he andu njugire atiriri ndungigura nyina no gure mwari ndungigura nyina uthii ukaracirie ukaguranire iyo father in law ucoke ukete na riu ugure uri ungika ri ari mangikorwo ni marenda guthi kuguranira baba wao ari athoni yaku no maikiririe no ti muhaka ti watho tondu ngikigura nyina no gure mwari no maikiririe na njira ya mwanya makwire ni twenda guthi kugura mami niguo tukuhingure tondu we ni wo guteithika marikia kugura nyina githe ndugwiteithika ukiogurane no gike maundu mari urenda. Haya tugacokia ngatho cia mwanya muno merori wako no turathi na mbere ko tugicokia imwe cia ciuria iria athi na mbere ko gituria no tuguthi na mbere ko tukirora hena mwiritu uria munini no atinie kiande kinu iyo ni tukurorete mwanake no agurane mbere ya ithe agikorwo ndahikanitie mwanake tugire matihinganagira baba witu ndari atwara onake kwa aciari ya mami witu na ni arite cia iritu aitu eri na ni ndi wa gatatu undu ucio ni uratucoke no tucokerere etagwa irimu kumena na ikuru ona kurare marokete ofisi gwakwa othe na ithe tuake niguo ekete na muthe ucio ni murwaru muno riu koguo ni kiagara ici ni ciagara riu araria aroya ibia cia iritu akiriaga na nyina ndagurite ni mugiro. Haya tumia miaka 5 na hatujaienda kwetu nikimwambia twende na ni show niende nikaorewe na my dad alinishow tuende na yeye ile time ya asikufe nitadu gwisia acio no kuri ni haria nguria kamwe risk acio no kuri risk acio ndaramwenda mundu urera muthie kwanyu na ndarenda guthie acio ni muthuri guo kweli ona atari na kindu ri aciari ona matiendaga muno kindu ta guthi kuonwo. Okay turo kwa muhiano atiriri taru muthuri mwiritu ni arahikite na mwiritu ahika ari muthuri wake arakua muthuri wake ahika ari na ringi ni amugurite hanini atuitwa muthuri wake akue akua ri atuitwa ri akuhikio ni muthuri ungi itoru no akihikie ni muthuri ungi uthoni ucio guthia atia ena ciana hindi yo kana no kuhika mahika tutue na ciana kana atari uthoni ndungikigererwo iguru onge angikorwo ria muthuri wake urakuire
wa mbere mutumia gutire ndi atiga kuhika ndio iguaga ona makora mauga tutiga ndikenjerwo mbui guku no kacoka gwito acoka kwa gekete koguo uyu angikorwo muthuriwe ni gukua ku na ni akuguranite na agikua make o hindi mahikania no ahike ringi na hatire no horo no agikorwo ni akuguranite uthoni uria uragwo uria igirire uthoni wake fresh ndari na kindu kingi. Okay, hena muroria mundu angihika na mageciana na muthuri ucio na daraciti harafu matiganire mwiritu ucio no ahike kungi na aheo thoni wa gutuike riu turahikanite na muthuri ni twatigana na ndathite kuracia ucio mahikani nake wake no athie akamuracirie uthoni ndungigirwo iguru onge no tugutinda tugicokera ndukanagerie kuigira uthoni iguru onge ni ugukuria na ona ko wina ciana kindu kiria andu nakio kiramaria ni mwana na muiritu na ni mwaciara ciana mwarera ciana ria ciana ne hate mwatuika ni mwatigana na ni mwana na mundu ungi ramenya hau ena mugiro hindi ria muiritu waku ugathi kwendia ri akoe muracerie ri no nginya muthuri uria mwatigarire aheo ruracia korwe hau na angikorwo etoke hau ini na angikorwo ndari kuo akiri no reri mburi 30 kana amori ini akirerete ciana ici mwiritu ucio urathi kwendia ri kwanja kuu ni nyonete andu makuite mwiritu urathi kwendia aretwo ni muthuri ungi na muthuri ucio muoyo no mwathimu athondeka ta hatari muthuri na ndakiri undu uyu ukire ri na akora ciana cienene ri mugatuika niwe muraraciria cimareaga othe nike tuyuria atiri taru gutuike mutumia ni ahikite ahika ri muthuri wake atuike ni akua na ndathite kuracia na ndambitio ni kinyona rimwe hihi mutumia ucio ne abatie kurumira makinya mothe no athire kuhoya kirathimo no ni ahikite ne na ciana kuhika ni kuguru ni kuracirio kuhika ti uguo andu maraikara ona giko muikarite miaka 50 ri na guti kindu mutwarite ri na no yo ni akua ri uri uguthire undu uguthi kuracia tondu gutire ruracia mbiriirie uguthie kuhoya kirathimo urathimirwo we na ciana ciaku kwina mutumia wa ciarire kwa muthuri wake na makigea ciana igiri cia twiritu kwa mutino mutumia ucio ni matigania na muthuri ucio na agicoka kwao na ciana ciake mutumia ucio ndaracirio ni muthuri wake kwa mutino mutumia ucio ni akuire na agithikwo kwa ithe wa muciari mwiritu wake ni agimarire na akihika na ni marenda kuracia indo icio igutwarwo ku tondu nyina ndaguritwo etagwo Boni Dishokumena wa Mombasa rĩu hau mangwamba kugura nyina mutumia ni aguragwo na irima mutumia na irima ni aguragwo angikorwo ndaguritwo na angikorwo ni murenda kura indo cia mwiritu koguo ni aguragwo nginya na irima okay aguranirwo kwi muru wa nyina agikorwo aciari ake matikireho mwari wa nyina na mutumia wakwa ndaracitie muthuri wake ndariho twa mwira aracie oiga nyina na wa muthuri we ndaracitie hathiaga atia njokere kiuria kana wanyita mwari wa nyina na mutumia wakwa ndaracitie muthuri wake ndariho twa mwira aracie oigaga nyina wa muthuri we ndaracitie hathiaga atia ni hari ande akwira atiriri he rurera rwathie rwa kuri andu ta kungitwerega guthi na guku karatina mundu ni andia mwiritu wathi kurora ri ona nyina ndari mugure wathi kugura nyina ugakora ona cue ndari mugure ni ruruka rwari ho ati tene gutiragura nago na reke ngwire mundu gwitwo Akaranja Njoroge haya mundu gwitwo ri niki abahuche nini getha tobetu wethi muntu gucokia kiuria kiu andu matiraguranaga haya thank you hello we mwega ni kwa muno turarie na we mwena uriku gitago kiwothe mwena ayo mireria ukwenda kuria kiriku goragia te ugikora na mutumia ri ore ri jiguaga ndubateire kumure ubateire kuhikia ungi ndubateire kumure nyumba iria uraikara na ucio ungi alafu kiuria gingire niwikie wa mwiko ndaigua togikona mukari muno gukira kanitha
Kuragia kana ugika mahiki mare kana uraciria mutumia wa mbere na ringi no yonge. Thank you. Asante sana ketwe thimu igi. Hello. Hello. We mwega. We mwega. Hello. Gwiciria. Ni urajigua? Mwega pio. Turega muno turaria na mwena uriku? Gitau Paul kuma Laikipia. Turia kiuria Paul. Nguragia atiriri. Laikipia nguragia atiriri. Ungikoro uwe thia kuracia okerwo ati ni warathimio ni wairo mwiritu na ati thina ngira kuracia ungika atia. Tacokera kiuria ro ringi. Nguragia atiriri. Ungiro ndugutike nduretio ri ku ruracia-ini ri. Ungika atia riu ka no wiroti no kureo heto mwiritu no kiyo kenda gutwara ka we na thina. Thank you asante. Haya thank you gwiciri wa mbere kiria kia mbere na ngura tuhihe na ihenya tone kuri kia turarikiriria kiria kia mbere ri uri arauga ari na mutumia akiura akihikio ngi akauga kana wa murehe nyumba iyo no angikorwo uri no amurehe koguo matiatiganire ni kwamba makembete kura no ukihikia mutumia ungi no nginya wicirie no murehere budget yake ukimenya wa muhikia nyumba ino na uri ndagacoka angikorwo ni ndagacoka umuke mutonyie nyumba iyo ri akirere ciana icio ciatigirwo kana ko ni maica mangi urenda kwambiriria ri ukorwo tuite itua no ndugatengerere ati tondu mutumia ni ora thiku 2-3 urehe mutumia ungi no ugikorwo no urari na thina no ndungigika ati kiuria iki kingi uyu ungi nake arauga ati araiga arathi kwa muiritu athi kwa muiritu athi akerwa atiriri guku ri tutigukwira o kirio ngirehe hindi ingi mundu ni athiaga akerwo uguo no aria marenda kwamba kwibanga marakwira uguo niguo mathi makebange makoro mamenya kuu magagwetia ki angi nao ri matiguranite uguo ndirauga so wenda guritwo yani ni acio ngukwiraga mataguranite riu akarigwa atiriri guaya kumwira arehe mburi 90 nake cinde riu akamwira yo kanyamu kari uri na second time no gwetona ihenya hihi ndona andu magithie magetio njohi na makiga matikuruta ni ahonoku hihi andu acio ngimera atia na ihenya tukirikiriria mundu uria muhonoku ndagirwo ni gwetia njohi we no muiritu no amuhirega thiini wa muhirega wanyu wendo nyuaga njohi no mama ya muiritu ni anyuaga njohi tata ni anyuaga muru wa nyina ni anyuaga metirie njohi yao tia kuga ati ndukuruta ungithiwetio njohi ruta njohi tia kuga ati ni ndi muhonoku ithu nduthire kugura na kuria magwitia tondu muiritu umaga mburi na njohi na second time no gwetona ihenya ni mistikiri kuna tugika tuhinde turathie kuracia na ihenya wa mbere turathi kuracia tukaruterwo indo ni andu makahothania indo imwe mugacokia nacio muhuko mugoka mukiriaga na cikurutetwo cirongoreirie guthi kugura na kuria nicio cirari andu matige indo cia kugura na cikoci cia kugurana na mundu aguranagirwo ni ithe ithu ni gugutwara tugutwaraga tugagwikiriria koguo menyerere ni wega muno tugacokia ngatho cia mwanya mwirori wakwa na ni mwihoko wakwa ni uthite na mbukurwo ugituma kiuria kiria tugukuragia ni tukwenda gukunengera kanya negetha tukorwo tugikwira no akorwo akihotana no ni wega gucokia na thutha ngwire kiuria kiria tukuragia negetha ukorwo kimenya tukuragia atiriri mamu wa baba wanyu ri ungimwita atia mamu wa baba wanyu ri ungimwita atia kiu nikio kiria tukuragia nja ya mbere yuma A mwarimu B yuma soso tugakwira utume kiugo kiu kuri 40086 na no turathi nambe ko tugituma hihi ndukimahe anja nigetha ngoro ngicagura mundu uria wakorwo akihotana mami wa baba wanyu etagwo cucu ucio ni cugu ni wega muno kuringana na uria wakorwo akihotana muthenya umuthi uria tumite maita maingi arigite na 0727 akarigia na 15 we no warike ukorwo muhotani wa muthenya umuthi congratulations ai kondo na hotana ona kiume iki kingi no ukorwo kihotana no twakorwo twina mbeca nigetha gucigira ati no kiharia thiguku yaku no wakorwo ukigacira ni kwenda kunengera kanya gaka nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia muthia na ningi ukihutia kaundu kari ungenda ukorwo kihutia kingi ugurani na ningi ucoke wire mwirori angikwenda angikuona atia na ihenya wa mbere nie njikaraga na Ivasha na gutire hindi thimu yakwa ehoraga na thimu yakwa ni kibugo 722
nĩyo 0722 952697 952697. Ũngĩenda kũhũthĩra ya Airtel nĩ 0784. Namba icio ingĩ nĩ cihanaine. Okay. Nĩ wega mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria ciugo ciaku cia mũthia nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ciugo ciakwa cia mũthia nĩ kuga atĩ andũ mendekerera na andũ matigathiĩ na mbere gwĩkaga memenyerero indo igĩrĩ tu thĩinĩ wa ũgũrani wa Mũgĩkũyũ, ciagararu na ndigĩrĩri, nĩguo tũhonokie rũrĩrĩ rwitũ. Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ kuga ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, anake aitũ nĩ mararuire rika rĩa ngeithi, andũ mathiĩ na mbere na kũgeithania. Nĩ wega. Ona nĩ tũkwamba kũgeithania. Nĩ wega mũno. Thengi nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka ona ũkorwo ũkĩona kanya nĩgetha ũkorwo ũgĩtũnengera kĩrĩra kĩu rĩ, tũgacokia ngatho. Ngai angĩgatũteithia nĩ twĩgwĩta hĩndĩ ĩngĩ ona kana mũthoni wa Kebasi rĩrĩa goka haha no agwĩte nĩgetha mũkorwo mũgĩteretanga. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno mwĩrori wakwa nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Ngwĩhoka nĩ wakorwo ũkĩmenya ũgũrani wa Mũgĩkũyũ, matĩna matatũ, njũrio, kuracia na kũguraria na gũtinia kĩande. Ũcio nĩguo ũhiki wa Mũgĩkũyũ. Maũndũ maya mothe nĩ maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩracia na gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũrana, na nĩ njũĩ rĩu nĩ wathiĩ kinya rĩmwe rĩa mũciĩ waku. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikana hamwe na ithuĩ handũ-inĩ ha mũthoni wa Kebasi ũrĩa njikarire gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wake. Tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanagĩra na ithuĩ oro mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ya Kwibanga. Tugakwĩra Ngai nĩ wega. Producer wa program ĩno gwĩtwo Mũmbi. Ngai tũkũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngũkwĩra atĩa, thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigiragia andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Ũrothiĩ na mbere na gũtherema. Ngai witũ agwĩke wega.